Morning, nĩ rũcinĩ rwega. Ndĩracokia ngatho na ngakĩhoka atĩ wĩ mwega na ngakĩhoka nĩ mwakorwo mũgĩtuĩkania cararũkũ na kũgũria magathĩti mwĩna gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu, William Kabogo, na mwakorwo mũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũrung'a igĩrĩ, harĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhe mwĩhoko, na ngakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkaneire na ndũkanemene, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkĩra na kwaga kwĩira na kwaga gũkorwo ũgĩciria maũndũ marĩa andũ arĩa angĩ marauga. Andũ arĩa ũrĩa andũ maugaga ndũkanathikĩrĩrie, tondũ nĩ megũkũraga ngoro. Ceraga na andũ arĩa megũkorwo magĩkũnyita, andũ arĩa wonaga nĩ maragũ challenge na andũ arĩa ũrona atĩ matigũkorwo magĩtũma wĩire kana wĩmene. Andũ arĩa kũrĩ andũ ega mũno mangĩthiĩ magũtare na magũkorwo magĩkuonia ikinya rĩu rĩngĩ. Tiga gũthikagĩrĩria mĩgambo ĩrĩa ĩrakwĩra ndũngĩhota, no thikagĩrĩria mũgambo ũrĩa ũgũkwĩra nĩ ũkũhota. Na ona angĩkorwo ndũkerwo nĩ mũndũ no ũhote rĩ, gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩomba mũndũ na nĩgetha akorwo agĩcambithia kana nĩgetha akorwo arĩ kĩonereria kĩa maũndũ marĩa moru. Ũkĩra mwana witũ, Ngai nĩ akwendete mũno makĩria. Geria, ambĩrĩria hau ũrona ta hatagĩrĩire. Andũ aingĩ makoragwo makĩrega kwambĩrĩria tondũ matirenda gũconoka, atĩ ndũrenda gũconoka atĩ nĩ wambĩrĩria kioski, ndũrenda gũconoka atĩ nĩ ũrendia cai, nĩ ũrendia ndũma, ndũrenda gũconoka atĩ nĩ wambĩrĩria kwendia sausage. Na ndũĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena hoteli nene na andũ arĩa monete mawĩra manene rĩ, mambĩrĩirie hau thĩ. Tiga gũconoka mwana witũ, oya kĩbũyũ gĩa cai, ambia kũrũria na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũrung'a igĩrĩ, na ũmũthĩ twĩna Kamau wa Dhahabu Land Limited. No Morning. Ũhoro waku, Kamau? Nĩ mwega mũno. Woma ũguo. Ngai. Kũhana atĩa? Tina kaũru. Ehe. Ndĩracokeria Ngai ngatho. Na makĩria nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Tĩkagia hingo ciothe mũthenya woka ũkoragwo wĩ mũthenya wa irathimo. Na challenge cia mũthenya ũcio rĩ, Ngai nĩ akoragwo tũhete ũhoti wa gũcitorania. Koguo ũyũ nĩ mũthenya mwega. Na ũyũ nĩ mwaka mwega. Mwaka wa irathimo. Na mwaka ũrĩa tũgũtherema. Hallelujah. Na mwaka ũrĩa twĩna matanya manene nginya thĩinĩ wa thirikari, nginya thĩinĩ wa wonjoria. Nĩ gũgũcenjia. Tũgacokia ngatho ũrĩ ona mũtungatĩri arĩ o harĩa. Mũtungatĩri ũrĩa harĩa Ruiru, harĩa Jesus the Way Ministry, na anjira njũke ndoka ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Na tũkenagio nĩwe. Na tũkenagio makĩria mothe nĩ Media Max. Thank you, thank you. Yes. Twacokia ngatho. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrendire gũke tondũ kũrĩ ciũria imwe itangĩrahotire gũcokia ciĩgĩmainie na Furaha Gardens, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire wambe ũke na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokia ciũria, ũgĩthiaga na mbere na kũhe mweke andũ arĩa meiraga, tondũ andũ nĩ meiraga, na nĩ tũĩ rũgano rwaku wambĩrĩirie haha haha ũguo. Roasters. Roasters. Na ũkĩendia thwiti. Na haha Ũthĩrũ ndĩ makanga. Ma gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩhota gũkũruta. Anyway, amba ũgeithie andũ, ũmere rĩtwa rĩaku, Kamau, na nĩgetha twambĩrĩrie. Mwĩroreri wa Kameme TV, marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kamau, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Dhahab Land Limited. Tũkoragwo itũra rĩa Ruiru, hau Wakulima House, first floor, room 109. Tũndiraga na wendia wa mĩgũnda na waki wa manyũmba. Ũndũ ũcio nĩguo tũkoragwo tũkĩndiru naguo. Koguo no ũtũcerere hau Wakulima House, na twĩna maũndũ maingĩ mega mũno mwaka ũyũ mwerũ. Koguo thiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra Facebook citũ, website-inĩ itũ, Twitter, nĩ kwĩna maũndũ tũrathiĩ tũkĩanviraga kahora kahora kahora. Nĩguo. Yes. Ndĩrenda wambe ũririkanie andũ atĩrĩrĩ, na kũrĩ ũndũ ndera andũ, Kamau, thaa ici andũ metigagĩrĩra kwambĩrĩria hanini matigathekererwo. Kũrĩ mũndũ ũreciria thaa ici ũrambĩrĩirie na ũrambia kwendia mĩgũnda tondũ wanendio wanendia mĩgũnda. No nyende warĩrie mũndũ ũrĩa wĩtigagĩra gũcamba na gũconorithio nĩ andũ, atĩ tondũ nĩ arambĩrĩria handũ agagĩikaraga kũrĩa na hĩgĩrĩrĩka-inĩ, ecirĩtie ekwambĩrĩria na ambie kwendia mĩgũnda Malindi. Ndĩrenda ũmwarĩrie kamera namba 1. Wa mbere ũrĩa ingĩenda gũkwĩra mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ kĩndũ kĩmwe Ngai athũire nĩ kĩguoya. Na ũngĩthoma maandĩko, kĩrĩkanĩro kiuga andũ arĩa magaikio na kũu na nja na magui na gwetagwo andũ aingĩ mũno. Hau mũico-inĩ hagekĩrwo nginya iguoya. Iguo nĩ haya. Thoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. Ciugaga nginya iguoya. Koguo thũ ĩrĩa nene ya mũtũrĩre nĩ guoya. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũngĩ ũrĩa wa kerĩ ũkoragwo wa bata mũno, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩambia mũtĩ na igũrũ. Koguo wambia mũtĩ na igũrũ, no nginya ũgakinya handũ ũcoke thĩ. Koguo kaba wambĩtie mũtĩ na thĩ wambate. Na guoya nĩguo ũtũmaga andũ matigathereme. Niĩ nĩ njugaga ũndũ ũyũ na nĩ njĩraga andũ ũndũ ũyũ wa ma. Guoya nĩguo watũmĩte nginya njikare mahinda maraihu itarĩ ndambia nginya thahabu, tondũ ndeciragia ngwambia thahabu icoke ĩgwe. Nĩguo. Koguo rĩ, ũkona ta rĩu niĩ ngĩendia thwiti, ndamenyaga ngĩendia thwiti ĩ no ngatobora. No rĩu kwĩ mũndũ wanjũragia atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ndathomire, ndathire high school ngĩperform, ngĩũka Nairobi wĩ rĩngĩ ndio no ndahunjagia. Nĩ ũratara mũhunjia na ũrĩa andũ magũtĩĩte, na kwanza hĩndĩ ĩyo ndarĩ na gathuti karĩ ho karĩ gathaka mũno hĩndĩ ĩyo. Ũkona rĩu nĩ ũroka ũrathiĩ kwendia thwiti, koguo rĩ, ũkona andũ makuga atĩa? Koguo tiga kũmakio nĩ andũ ũrĩa makuga. We nĩwe wĩyũĩ wa mbere, wambe wĩtaũkwo na ũmenye harĩa ũrauma na harĩa ũrerekera. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno, tiga gũikara, tugaga gwitũ, tugaga rĩ, tiga gũikara rĩera-inĩ igũrũ. Ndũgecirie nĩ ũgũthondeka 1 billion na ndũrĩ na mĩkakati ĩrĩa ũkũrũmĩrĩra ũthondeke 1 billion. Mũndũ mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, rũgendo rũnene rwambagia na ikinya ikinya rĩmwe. Rĩmwe. Na tũngĩrora andũ aingĩ successful, ona Media Max haha ĩkinyĩte, yambirie na rĩtwa na ikinya kĩ? Na ikinya na rĩmwe. Rĩmwe. Na na kwĩ handũ mathekagĩrĩrwo na nao. Kwĩ handũ mathekagĩrĩrwo. Ta rĩu kwĩ andũ mathekagĩrĩra makanjia ndũngĩtobora. Kwĩ mũrata ũmwe wakwa twatũnganie nake handũ mũkawa, akĩnjia ni Kamau, ndingĩkũ advice wambie wendia wa mĩgũnda, ndũngĩtobora. Oh God. Discouragement cikoragwo ciĩkuo nyingĩ mũno, no ũndũ ũrĩa ingĩra mwĩrori wa Kameme TV, ũndũ ũcio ũreciria kwambia, ambia. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, andũ mena guoya mũingĩ mũno, na nĩkĩo ndĩraugire ũke Kamau nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Andũ mena guoya mũingĩ tondũ nĩ tuonete, ona tũtagũtinda tũkĩgweta marĩtwa, kũrĩ andũ maigithĩtie kũndũ na magakorwo magĩconorithio na magagĩkorwo ũgakĩona ũngĩkona handũ mũciari ararĩra maithori, nĩ handũ hena ruo na nĩ he andũ nĩ mekwĩgwatĩra kĩrumi. Andũ maroria atĩrĩrĩ, ĩ tũngĩigithia tũcoke twĩkwo ũrĩa twĩkĩtwo? Wa mbere ndĩraingĩra kwĩra mũndũ atĩrĩ, andũ othe matihananaga na tũrĩ othe tũkoragwo na ngoro tofauti, no tũkorwo tũmbĩtwo nĩ mũndũ ũmwe, Ngai. Kũringanaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrakũmotivate nĩ kĩ? Noguo nĩguo niĩ njĩraga andũ aingĩ, ũngĩũka ta kũndũ gwa Dhahabu Land Limited, kĩrĩa gĩtũmotivataga kũringana na background ĩrĩa nyumĩte, wa mbere tũtiarĩ na mũgũnda. Kĩoneki gitũ kĩnene gĩa Dhahabu Land Limited nĩ gũteithia andũ aingĩ o ta ũrĩa tũngĩhota magĩe na ũikaro. That's number one. Koguo mũndũ wambaga gũkorwo rĩrĩ motivation ya mũndũ ũcio nĩ kĩ. Koguo warora, amba warora motivation ya mũndũ ũcio rĩ, nĩ ũkũigithia ũtarĩ na guoya. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, rora track record ya mũndũ ũcio. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ, rora illegality, rora maũndũ marĩa maũndũ kana maũndũ kĩrĩa ũrenderio kĩrĩa kiumĩte ũrenderio ha? Kiumĩte ha. Wĩ ũthuthurie. Ũthuthurie okorwo nĩ ta maũndũ ma thirikari, ũndũ ũcio nĩ ũrũmbũyanĩtio na thirikari, tũmaũndũ tũu tũngĩ tuothe warora ũguo rĩ, igithia. Na nĩkĩo kwĩragwo kwĩ ũndũ wa mũingĩ na kwĩ ũndũ wa mũndũ binafsi. Na ũndũ wa mũingĩ, thirikari nĩ ĩkoragwo na responsibility ya ya kũmarũmbũiya, ya kũmarora, kũmarora matigatunywo. Matigatunywo. Thirikari nĩ ĩkoragwo na responsibility ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Koguo rĩ, thirikari nĩ ĩkũrora mwena ũcio, na guoka nĩ mwena ũyũ wa mũingĩ, bado thirikari no ĩkoragwo ĩgitĩire mũingĩ na no ĩkoragwo ĩgitĩire nginya mũndũ individually, Nĩguo. nĩguo thirikari ndĩkareke wananchi kana aigithia makorwo mena thĩna. Haya, tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na no nyende gũkorwo ngĩkũria atĩrĩrĩ na ngaririkania mũndũ maũndũ mamwe makoragwo me practical. Mũgũnda ndũngĩiywo, mũgũnda thiĩ wĩke search. Ndũngĩiywo. Maũndũ mamwe nĩ straightforward. Nĩ straightforward. Thiĩ wĩke search na nĩgetha weka search rĩ, ũthiĩ ũrore ka wĩho kana ndũrĩ ho. Maũndũ mothe nĩ matuĩkire raithi na digital, ĩtiguo? Very digital. Rĩu rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũthiĩ tondũ nĩ we nĩwe wathire mbere nĩgetha ũtuĩte Malindi, nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ mwena ũcio? Wa mbere, ũrĩa kwĩna kĩũria ndaigua ndeciria ndauga reke twarie. Ũngĩenda kũmenya andũ trustworthy, rora nginya distance ĩrĩa marakwĩra na mũgũnda. Andũ acio marakwĩra mũgũnda wĩha, tondũ ũngĩendia mũgũnda uge atĩrĩ, ndĩrendia mũgũnda Nairobi, ũrendia mũgũnda Nairobi ha? Nairobi ha? Nairobi ha? Koguo tũmaũndũ ta tũu nĩtuo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora. Na rĩu kĩrĩa gĩatũmire tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi nĩ ũndũ ũyũ ũmwe tu peke yake. Ithuĩ twĩ ta Dhahabu Land Limited, gĩtũmi gitũ tũke ũigithia-inĩ wa mĩgũnda ĩ, nĩ twendaga kũrora members itũ. Twĩna andũ makĩria ma 7,000 arĩa maigithĩtie na Dhahabu Land Limited. Koguo andũ aya nĩ makoragwo matũtrustĩte Na makamenya nĩ tũkũmarora opportunity iria ciĩkuo. Na ũngĩrora, for example, kũrĩa twendagia maturĩ, twendagia ciringi 100,000. Twarĩ haha last year. Ndĩraririkana, ĩĩ. Thaa ici broti icio cirauma ciringi 250,000 na ngiri Ala. 300, tondũ ona twĩra mũndũ mũgũnda wĩ kilomita 10, akũũkora wĩ hau kilomita 10. Angorwo nĩ kilomita 5, agũkora nĩ kilomita 5. Okorwo nĩ barabara-inĩ, ĩgũkora Okorwo nĩ barabara-inĩ. barabara, okorwo mũgũnda ũcio twamwĩra ũhutĩtie barabara, agũkorwo ũhutĩtie barabara. Mũgũnda ũcio wa Malindi ũhutĩtie rami? Mũgũnda ũcio wa Malindi Sara, mũgũnda ũcio wa Malindi Furaha Garden ũhutĩtie barabara ĩretwo Malindi Saragate Bypass. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mathire Christmas Malindi, na angĩ magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Tsavo. Wathiĩ Tsavo National Park, kwĩna entrance ĩrĩa wĩikagĩra haha Manyani. Na kũu Tsavo National Park gũkoragwo na mĩkawa na kũu thĩinĩ. Koguo ũkĩrũmĩrĩra barabara icio ciina kũu barabara thĩinĩ, ũgĩthiĩ kũrĩa kuonagwo crocodile, kwa harĩa njogu cinyuaga maĩ, maita maingĩ nĩ ũkoraga njogu nyingĩ. Ĩyo nĩyo barabara ĩrĩa ĩrekĩrwo rami. Na mwena kuma Malindi nginya Serengeti Bypass nĩ yambĩtie gwĩkĩrwo kĩ rami. Mũgũnda witũ ĩ Furaha Garden ĩ ũhutĩtie rami. Ũngĩũka ũkore ndũhutĩtie rami, tigana naguo. Tigana naguo. Na nĩ njĩraga mũndũ tiga Tigana naguo. Mĩeke ya kũu rĩ, rĩu mũigithia no ĩkorwo kĩrĩ nĩ niĩ nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra. Rĩu we wĩ hau nĩ ũthiĩte na ũkahutia tĩri na ũkagũra, mũgathogorana na mwene mũgũnda na mũgacenjanĩria title. Mĩeke yakuo nĩ ĩrĩkũ? Ta rĩu ingĩigithia niĩ ingĩka kĩ? Wa mbere, ũmenye twĩ ta Dhahabu Land tũkĩte kũhe andũ kamweke na kũrethera andũ kamweke ga kũigithia kũrĩa kwĩna opportunity na kũrĩa kwĩna probability ya growth. Wa mbere, gĩtũmi kĩrĩa mũigithia angĩigithia thĩinĩ wa Malindi, kwĩna thĩna Malindi na nĩ thĩna mwega. Nĩ ithuĩ twĩ ta Dhahabu Land tũroraga nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ kũu, nĩ thĩna mwega kana nĩ thĩna mũũru. Thĩna ũrĩa wĩkuo Malindi nĩ thĩna mwega. Wa mbere, kwĩna shortage ya mĩkawa. Wa kerĩ, thĩinĩ wa barabara ĩyo ya Malindi Serengeti Bypass ĩna a lot of tourism, agendi maroka kwĩrorera nyamũ. Matũraga kũu. Matũraga kũu. Na wĩ witness angĩkorwo nĩ ũrathiĩ Tsavo National Park. Niĩ nĩ ndĩthiĩte Voi na Tsavo. Ndũrĩ waga makĩria ma ngari 30 kana 40 cikĩhatũkĩra barabara ĩyo ya Malindi Serengeti Bypass. Ona arĩa twatwarĩte last year, tondũ twatwarire andũ makĩria ma 100 na ndege, nĩ mathire matiikarire maikaraga ta ndagĩka 10 makona ngari nĩ yahatũka. Ya national ya akire kuma Malindi town nginya harĩa mũgũnda witũ ũrĩ, gũtirĩ kĩrĩa petrol station. Ala. Gũtirĩ mũkawa. Gũtirĩ handũ agendi mangĩũka mahurũke ndagĩka cigana ũna, manyue maĩ na meke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Koguo gũtirĩ. Na mũgĩkũyũ nĩ wa haraka haraka. Na ithuĩ twĩ ta Agĩkũyũ na aigithia rĩ, twendaga gũ take advantage yaku. Thĩna ũcio ti thĩna mwega. Na nĩkĩo Nĩ Dhahabu thĩna Land mwega. Limited tũrehithia aigithia aitũ moke moe mweke ũcio maigithie. Na tondũ ndĩrona kwĩna mbica nyingĩ iria mwakoretwo mũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndĩraririkana nĩ mwathire kũrĩa nĩ kũ, rĩu kũrĩa nĩ kũ? Ũcio nĩ mũgũnda. Acio nĩ aigithia makĩingĩra, nĩwona nginya amwe mekĩrĩte mbica cia, mekĩrĩte ngobia cia thahabu. Yes. Na kũrĩ na andũ aingĩ mũno makorirwo magĩthiĩ, nĩ ndĩrona kũrĩ mbica ĩngĩ yuma hau mbere, yuma na andũ aingĩ. Na no nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marenda gũkorwo makĩhũra thimũ, na kũrĩ andũ maigithĩtie obvious, na inyuĩ arĩa mwathire nao, ndonire mwarĩ na kĩhenjo. Twarĩ na kĩhenjo, na no Na mũgĩthiĩ. tũracoka kuo rĩngĩ na kĩhenjo. Ũcio nĩ acio nĩ tũkiuma Malindi, tũkiuma ĩyo nĩ kũu nĩ Malindi Airport. Hau. Ĩĩ, ndona. Mbeũ njĩthĩ. Kamau wĩ mũnini mũno, ũrĩ o mũnini mũno. Na mbeũ njĩthĩ marauga kuna wakati. Nĩ, kũrĩ kũmũrĩ mũndũ augaga niĩ ndĩrĩ o mũnini, ndikũigithia, reke nyambe nyue, nyambe ndunde, nyambe ngĩe na ahiki kadhaa, na mũhiki nake agakiuga nĩ akahika, nĩ akahikĩra itonga. No nyende ũmarĩrie. Thĩna wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ kĩ? Thĩna ũrĩa wa mbeũ njĩthĩ no harĩa tũcokire gũikara rĩera-inĩ igũrũ, ũreciria to achievĩte na ndũ achievĩte. Na mũthũngũ akiuga mathaa, mũgĩkũyũ augire atĩrĩ, mathaa matietagĩrĩra mũthamaki. Na ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ, ũguo noguo njugaga. Na mahinda mega ma kũ invest ti rũciũ, nĩ rĩu. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo na mbeũ njĩthĩ nĩ guoya, na aingĩ tũkaga andũ mangĩtũnyita guoko. Na andũ, niĩ njĩraga atĩrĩrĩ, no nginya wethe mũndũ ũngĩkũnyita guoko, ũcio nĩ ũndũ wa mbere, nawe wĩtĩkĩre gũkũra, na wĩtĩkĩre gũkũmwo. Ithuĩ tũtiendaga gũkũmwo mbeũ njĩthĩ. Wĩciragia wa ngeti 10,000 kana wa ngeti ngiri itha. Niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ta rĩu kwĩna mũndũ 1,000 rĩ, nĩ ranji yake kana nĩ breakfast yake. 10,000 kwĩ mũndũ ũrĩaga ranji. 1,000,000 rĩ, 1,000,000 nĩ mũndũ, nĩ ranji ya mũndũ. Koguo ukamenya atiriri wĩ kĩrathi kĩrĩkũ na ũrenda gũthiĩ kũ. Wĩ kĩrathi kĩrĩkũ na ũrenda gũthiĩ kũ. Na ũmenye kwĩ mũndũ wĩ mbere yaku. Nĩguo. Na ndũngĩ mark time. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ mark time, either ũthiĩ mbere kana ũcoke thutha. Koguo mbeũ njĩthĩ ũrĩa ingĩenda kũ request mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ reke twĩtĩkĩre kũrũngwo, reke twĩtĩkĩre gũ take risk ya kũ invest. Ũngĩaga gũ take risk, guoya ũkũgiragĩrĩria kĩndũ kĩmwe. Guoya ũrehaga thĩna. Nĩguo. Na guoya ũtũmaga ũtũre wĩna thĩna mũingĩ. Nĩguo, nĩguo ũrehaga ũkĩa mũciĩ. Ũkĩa mũciĩ. Koguo rĩ, tiga guoya. Na andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ keguoya kainũkĩire nyina ge kagima. Thĩinĩ wa wĩigithia, guoya hau hatia keguoya kainũkĩire nyina ge kahũtu. Ge kahũtu. Koguo tũkuga atĩrĩrĩ, reke andũ matige gwĩtigĩra. Nĩguo. Na andũ magĩe na confidence. Kwĩna andũ genuine na kwĩna andũ mena ũma thĩinĩ wao. Thĩna kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa mbeũ njĩthĩ Kamau, na nĩ njũĩ nĩ ũthiaga na mbere na kũmarĩria. In fact nĩ ndĩramenya nĩ ũrathugunda gĩthomo kĩa mbeũ njĩthĩ kũmabundithia ũhoro wa wĩigithia, tondũ kwĩna mĩeke mĩingĩ. We wonire mũgũnda, kũrĩ na mĩeke mĩingĩ, kũrĩ hĩndĩ wendagia thwiki, kwĩna mĩeke mĩingĩ na nĩ njũĩ mĩeke mĩingĩ mũno. Kwĩna kwĩna opportunity thaa ici mũndũ ũrenda gũtonga na ihenya, kwĩna maũndũ maya. Nĩguo. Either ũthiĩ technology, nĩguo, kana ũthiĩ ũrĩmi. Ũrĩmi. Na kwĩna maũndũ marĩa tũngĩmera, thiĩ ũrĩme kĩndũ kĩna, thiĩ ũrĩme kĩndũ kĩna. Nakĩo nginya project ĩno ya Marindi tũkĩte hamwe. Nĩguo. Nĩguo tondũ nĩ mũgũnda nĩ mũnene, tũmenye kĩrĩa tũngĩrĩma twĩ ha twĩ hamwe. Twĩ hamwe. Haya, ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, twetereire thimũ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tukĩoya thimũ, ndiũĩ kana hena thimũ, reke tuoye thimũ ĩmwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello? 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 Wasami? Naam. Kũhana atĩa mwana witũ? Nĩ kwega biũ ĩ. Ĩ. Tiga gũkena ndĩrakena nĩ ũndũ wa Kamau ĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ atwarithĩtie bũrũri ũyũ witũ ũndũ mwega mũno. Nĩguo. Na kũndũ gũtarakinywo gwatuĩka andũ nĩ marakinya, andũ a nakũu rũgongo magoka gũkũ Mombatha, kũndũ kwega. Nĩguo. Na kũndũ gũtarĩ irĩma. Nĩguo. Arabu kũndũ kwega biũ, arabu rĩ. Ĩ. Arabu gũkũ andũ nĩ makĩgeithanagia, ndarakĩmera hau andũ nĩ makĩgeithanagia, mũgagĩcenjia ruga cia. Gũkũ mũgeithanagia atĩrĩrĩ. Lamkaze, lamka maana ndũthizo timanya nawe, nĩũrakĩigua kaũndũ ta kau kega. Atĩ ndũ? Ũragia atĩrĩrĩ. Ĩ. Lamkaze, nawe ũkaiga lamka simanya nawe ndũthizo bitite, yani mwokĩra atĩa, twana twaku tũhana atĩa. Nĩ bũrũri mwega ndũngĩũkĩra ũtageithĩtie jirani yaku rũcinĩ. Wasami. Nĩ kũndũ kwega biũ, kũndũ kwĩna nginya athũngũ, nĩ moke othe. Nĩ tũgũka. Ĩĩ, na ũkĩre Kamau ona niĩ ndigĩtie hanini kũiyũrio na niĩ njũke o kuo na niĩ nyongerere. Nĩguo mwana witũ. Koguo wauga nĩ kũndũ kwega. Ĩĩ, karibuni sana. Asante. Thank you mũno Wasami Lamkaze. He, au kangĩ. Mwathani eroreria Kameme niega. Hello. Yes, hello. Hi, tura wainaina. Yes, please. Naikuru kuhana atia? Hikoru Naikuru nĩ kwega biũ. Eh. Ngũragia mũthuri ũcio wa thahabu atĩrĩrĩ. Mũrie. One particular concern that I have. Ehe. Nĩ title ciumaga cirauma after how long? Because when kwĩna amwe maugaga nĩ 2 months, amwe 3 months, amwe 4 months. Reke atwĩre. Ĩgacoka ĩgakinya nginyagia mwaka title citarĩ cirauma. Reke atwĩre e haha. All right. Asante. Asante. Ndikĩũĩ kana hena thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Eh? Hello, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Wangeci witũ. Yũyũ. Wana ta mwana witũ. Gũtirĩ na ũru mwana witũ, wokĩra atĩa? Nĩ ndokĩra wega ũcio na mũnyĩrĩ wa waya. Kabisa. Kabisa, tũtirĩgĩte We horia kwaranĩria. TV, horahoria TV yaku. Ngeithĩria Kamau hau. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Eh. Ndĩmwĩre nĩ ma mũndũ ũcio nĩ tuonete nĩ agereire maũndũ-inĩ maritũ. Nĩguo. Na tũkona rĩu thaa ici nĩ asucceedĩte. Nĩguo, nĩguo. Rĩu nĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Ũria. Wa mbere ndĩmwĩre nĩ wa mũciĩka. Nĩguo. Tondũ tũhakanĩtio nĩ rũĩ. Eh, wow. Tũhakanĩtio nĩ rũĩ, kwao nĩ gwitũ nĩ kĩrwara, kwao no aigua nĩ mabae. Nĩguo. Koguo nĩ wa mũciĩ biũ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Wa mbere nĩ tũrona kũu nĩ Mombatha, mũndũ no akĩigithie nginya ona Mombatha tondũ gũtikĩrĩ handũ atangĩkĩgũra kanyamũ. Wa kerĩ ndĩkĩmũria atĩrĩ ndagĩethethe na haha haitũ akĩtwĩrĩre nĩgetha tũgĩkuhĩrĩrie mũciĩ. Nĩegũtũtwara kũndũ ica ikuhĩ. Ona tũtwara haha mũciĩ-inĩ agĩtwĩre tũigithie. Nĩegũtwĩra. Ĩĩ. Tindia thayũ. Haya. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Yũyũ. Okay, Wangaci. Yũyũ. Hello, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Njĩtagwo Wanjirũ kuma Kikuyu. Nĩ kwega Gĩkũyũ? Nĩ kwega mũno. Yũyũ Kamau ndũkĩmũgeithie no mũrie kĩũria. Rĩu Kamau rĩ. Niĩ ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ ngũrĩha ngiri 25 rĩ. Icio ingĩ ngwendwo ndĩkie na ihinda rĩigana atĩa? Nĩegũtwĩra. Nĩ kĩũria kĩega mũno. Thank you. Tindia thayũ mwana witũ. Thank you. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Tukorwo tũgĩcokereria studio, tũgacokereria studio na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũũria ciũria na nĩ tũkwambĩrĩria kĩũria kĩa na thutha. Ngiri 25 nĩ ndarĩha thaa ici nĩgetha mweri 9 tũthiĩ ũnyonie broti yakwa. Icio ingĩ mũndũ ararĩha gwa kahinda kaigana atĩa? Ũkũrĩha na mĩeri 6. Koguo ũkuoya ngiri 40 divide na mĩeri 6. Koguo ĩkorwo ĩ kĩndũ ngiri 4 na kĩndũ. Wa? O mweri, o mweri, o mweri. Icio tu? O icio tu. Arafu warĩkia ũkaneo title? Tũgacenjania title. Ingĩũka na ngiri 65 ũmũthĩ? Woka na cash, tuna discount ya cash. Woka na cash discount, tũrakũhe cash discount ya ngiri 5. Koguo kũrĩha na ngiri 60. Ndoka na cash thaa ici ngũrĩha 60? No ndarĩha kagora nĩ ngiri 65. Nĩ ngiri 65. Na warĩha ngiri 25 ũgũtigara 40. Ũgũtigara 40. Ũrĩhe 4 na kĩndũ. Ũrĩhe 4 na kĩndũ. Mĩeri 6. Mĩeri 6. Wow. Na andũ arĩa marĩkĩtie nĩguo twenda kũrĩa nĩ tũmetĩtie transfer, nĩ maroka office gũcaina transfer form tondũ titles kuma mid of next month. Wow. Koguo kĩndũ kuma kĩndũ beginning of March kana mũico-inĩ wa February nĩ tũgetĩra andũ title deed ciao arĩa marĩkĩtie kũrĩha. Arĩa makarĩkia kũrĩha. Ĩĩ, na arĩa magũrĩte cash na tũgacaina transfer form. Mũgũnda thaa ici nĩ subdivision ũrekwo ũheo L number. Ũregister L number. Koguo warĩkia kũrĩha no kũruta tũkũruta title deed yaku. Koguo it is so time possible. Kĩndũ gĩkinya mweri wa 3 andũ othe magũrĩte nĩ magakorwo makĩona title deed. Andũ othe marĩkĩtie kũrĩha. Andũ othe marĩkĩtie kũrĩha nĩ magakorwo makĩona title deed ciao. Nĩguo. Na ithuĩ twaragia kĩndũ kĩrĩa tũkũhota na kĩndũ kĩrĩa tũtakũhota tũgatigana nakĩo. Nĩguo. Tondũ twendaga kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ mũkamenya ma na ma nĩ ĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Koguo twendaga kwaria ma nĩguo tũkũre ũkombo-inĩ. Guoya waku mũnene ũkoragwo wĩ ũrĩkũ Kamau? Guoya wakwa mũnene mũno nĩ njugaga ndĩ mwana mũnini, ndĩna mĩaka 25. Nĩguo. Na guoya wakwa ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ ndikanakinya handũ njage kũhingia kĩrĩkanĩro gĩakwa na mũndũ, kwaga kũiga ciugo ciakwa. Ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ guoya wakwa mũnene mũno. Nĩ ũtũmaga nginya ndurie maru hoe mũhera. Nĩguo. Tondũ ndiendaga kũhĩtĩria mũndũ. Nĩguo. Na nyendaga kwaria ũndũ ũrĩa tũngĩhota twĩ ta Dhahabu Land Limited, tũtiendaga kwaria ũndũ ũrĩa tũtangĩhota. Koguo we witũ ũrĩa mũnene ũkoragwo twĩ naguo nĩ kwaga kũhingia kĩrĩkanĩro gĩaku na mũndũ ũcio na mũigithia. Ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ guoya witũ ũrĩa mũnene. Na gĩkeno gitũ nĩ kũhingia ciĩranĩro citũ. Principle yaku kana watho waku, principle yaku ĩkoragwo ĩrĩkũ? Principle yakwa ĩkoragwo aria ma. Ona kũhana atĩa ngũkwĩra ma. Nĩguo. Yes. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Wambe kĩroto gitũ twĩ ta Dhahabu Land Limited nĩ gũgĩkinya Dithemba tũgakorwo tũkĩnengera andũ title deed ciao ciothe arĩa magũkorwo maigithĩtie mwaka ũyũ. Na coming soon nĩ tũgũkorwo tũkĩ launch project ya nyũmba kũndũ kũretwo Ruiru. Na ũkarĩhaga rent, ũkarĩhaga nyũmba ĩyo ta rent wĩ nyũmba thĩinĩ. Ũkĩmĩũnagi o warĩha rent ĩgatuĩka yaku. Warĩha rent ĩgatuĩka yaku. Koguo waigithia tũgakũnengera bungũro ũingĩre nyũmba thĩinĩ ũrĩhage rent wĩ nyũmba kĩ? Ũrĩhage nyũmba wĩ nyũmba thĩinĩ. Ĩyo nĩyo tũrenda kwambia, nĩyo project ĩrĩa tũraguga coming soon. Nĩguo. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũigithia. Kũrĩ ũndũ nyendaga gũkorwo na tondũ nĩ ngũroraga mũno na nĩ ngũrũmagĩrĩra nginya nenda-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Na nĩ nyonete andũ aingĩ mũno na nĩkĩo ngũkũragia ũhoro wa principle tondũ rĩu no yagĩũka thĩinĩ wa kũigithia. Wambĩrĩirie kwendia thwiti. Ũgĩcoka ũkĩingĩrĩra thĩinĩ wa wendia, nĩkĩ ũratheka? Ũgĩcoka ũkĩingĩra thĩinĩ wa wendia na thaa ici kwaria makamau nĩ wĩna mbeca ndwĩyagĩte ũrĩa wahanaga ndũhana ũrĩa wahanaga. Nĩkĩ gĩtũmaga wĩikare o ũguo ũtarĩ ũtarambia gwĩtĩa ũrambia kũgũra mĩcinga ũkĩonanagia nĩkĩ gĩkũngaindagia? Mwenya wa mbere wa ngeci na nĩguo njendaga kwĩra andũ aingĩ ithuĩ nĩ kũramata tũramataga niĩ Kamau ndirĩ kĩndũ nĩ kũnengeretwo nengeretwo nĩ Ngai ramate andũ aigithia 7,000 me thĩinĩ wa thahabu Ngai nĩ kũmanengera anengerete ndĩmatungate wega koguo ingĩaga kũmatungata wega niĩ ndirĩ kĩndũ nĩ njugaga ndagĩka yakwa ya kũhara na ya gũthira nĩ kũbucia kwa ritho tondũ indo ti ciakwa indo nĩ cia Ngai na Ngai nĩ gũtũ entrust na ũtonga ũyũ watũmĩra ũtonga ũyũ ũru nĩ wathira koguo niĩ ũrĩa ingĩra andũ kĩrĩa gĩtũmaga njage kwambarara nĩ kũmenya niĩ ndirĩ kĩndũ indo ciothe ndĩ nacio nĩ cia Ngai nĩ kũnengera nengerete njĩke atĩa ramate. Rĩrĩa mũndũ waku woka wambia gũkwĩra tondũ kũrĩ kaũndũ gokaga gakambia gũkwĩra we wĩnacio we nĩwe kũcema wĩkaga atĩa? Nĩ njokagĩria mũtungatĩri wakwa ngatho tondũ gũtirĩ no nginya ndĩmũhe kũrĩa ndĩrathiĩ na kũrĩa ndĩrauma na nĩkĩ ndĩreka. Ko he is always there to kunirekebisha na kũnjĩra atĩrĩ ĩno nĩyo ĩyo nĩyo njĩra na ndũrĩ ũrakinya anjĩraga we ndũrĩ kĩndũ we hauna pesa indo iria wĩ nacio nĩ cia Ngai na Ngai angĩenda gũcigĩra nĩ agũcigĩra nĩguo. Rĩu rĩ ndũrĩ ũragĩa person na nĩ njũĩ nĩ megũka mũno nĩ ũndũ wa indo na nĩ mendete mũno maigua makoragwo mena kĩnuhanuho kana nĩ wagĩire na nĩ ndĩrauga ndũrĩ ndĩrakwĩra ũhoro ũcio tũthondekete mũno mũrathondeka nau na mũtungatĩri Jehova rĩu umĩte kũraihu ma umĩte kũraihu kwĩ gabica ndonete handũ na ndũĩ kũrĩa ndakarutire na nĩ ũkwenda kũnjĩra no nĩ wendete thuti mũndũ ũyũ rĩu rĩ TBT yaku rĩ mũbuto ũrĩa warĩ na matirio kiro cigana mbica ĩrĩa nĩ ũramĩmenya tai rĩ tai karĩ yarĩ cuka o rĩrĩ kaĩ yarĩ kiro cigana tai ĩyo nayo mbica ĩrĩa nĩ yaũ? Mbica ĩrĩa nĩ yakwa 2013 ndaikaraga wĩteithie hĩndĩ ĩyo. Kamau nĩ wendete thuti mũno kĩmũbuto kĩu warutĩte kũ? Ndatumĩirwo nĩ bundi ũkoragwo Thĩka. Kaĩ bundi ũcio ũtarĩ na tape measure? Ũcio nĩ Kamau nĩkĩ wekaga hau hau nĩ ha? Ndakwa ndaikaraga wĩteithie hĩndĩ ĩyo koguo nĩ ndauma kanitha ndarĩ handũ kũhunjia hĩndĩ ĩyo ndakorwo ndauma koguo wakoretwo auma kũhunjia? Ndakoretwo ndauma kũhunjia Mũcibi wahanaga tarĩ kĩrĩa hĩ reke tũcokerio gabica kau ndiũĩ ka director witũ Rose no akorwo agĩcokia gabica kau kidogo nĩgetha tũrĩkie. Hĩ umĩte kũnene mũndũ nĩ Ngai nĩkĩo ndĩrakwĩra ndirĩ kĩndũ gĩakwa. Rĩu rĩ tũkĩrĩkia no hihi nĩ wendete Kamau thuti nĩ wendete Kamau wa Ngai no mwega. Ĩ kĩgoti onakĩo? Kĩgoti kĩarĩ gĩa kũheo nĩ mburoko wahetwo nũ? Nĩ mwanake wĩtagwo Amos mũrata wakwa mũno. Seriously? Nĩ gũkũhe akũhete? Nĩ kũhe ahete. Nĩ kũmũneneha akĩa mũneneheire? We arĩ na we nĩ akinyũkangĩtie makinya koguo na nĩ anyendete mũno actually nĩ anyendete mũno tondũ ndarĩ na kĩo. Ĩra Amos kaũndũ. Amos ndagũcokeria ngatho Ngai wa muoyo akũrathime na Ngai wa muoyo akwandande. Kiugo kĩa mũico Kamau ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ndĩrenda niĩ nĩ nyendete ngoragwo na ngoro cia andũ arĩa mainamĩte ngoro mũno tondũ nĩ mateanagĩrio mũndũ wothe ũtarĩ na mbeca ndendagwo nginya bamĩrĩ-inĩ ona nginya society-inĩ ona kũndũ guothe mũndũ ũngĩ wothe wonekaga e mũhinyĩrĩrĩku nĩwe ũheagwo mawĩra ma kũhata akaingatanio ageni moka na nĩwe athambirie nĩwe arugire akaingatwo no andũ acio nĩ makoragwo matarĩ na mũndũ wa kũmarĩria ndĩrenda ũmarĩrie tũcoke tũrĩkie. Wa mbere ũrĩa ngenda gũkwĩra mũico waku nĩ mũnene gũkĩra harĩa ũrĩ koguo ndũkarore mũthenya wa ũmũthĩ rora rũciũ na rũciũ rwaku nĩ rwega na rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Jehova ũguo noguo ingĩkwĩra koguo ndũkeire wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Jehova na ũndũ ũngĩ ũkoragwo wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wĩtaũkwo na ũmenye nĩkĩ ũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre na ũndũ ũrĩa ingĩra njamba njĩthĩ na andũ othe harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ menya ũteithio waku ngima kwĩ Jehova na Ũndũ ũngĩ wa mũico wĩtaũkwo we nũ na ũrenda gũthiĩ kũ. Na gũtirĩ handũ, gũtirĩ ũndũ njogu, ũguo noguo niĩ njũĩ. Gũtirĩ ũndũ njogu na gũtirĩ handũ ũtangĩkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre. Oĩkorwo nĩ kama ũnginyĩte haha, gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũruta. Nĩguo. Haya, rĩu rĩ, thahabu nĩ mweri 9. Open day nĩ mweri 9 February, na booking tũrabuka na ciringi ngiri 25. Na ndege ya kerĩ nĩ njihũru. Ndege ya kerĩ nĩ njihũru. Koguo we are over 100 people arĩa mabukĩte. Na mũgũnda ũyũ rĩ, twĩna maũndũ maingĩ twenda gwĩka kũu, nĩ twenda gwaka mĩkawa, nĩ twenda gwaka ndege mũndũ ndararĩhio. Ndũrarĩhio ndege. Wabuka na ciringi ngiri 25, watigie ciringi ngiri, ogo wabuka 50 by 100, watigie ciringi ngiri 40. Tu. Ndege nĩ ndege nĩ free. Transport ya kuma mũndũ arendekana kĩ ndege-inĩ? Ũgoka na gĩbandĩ gĩaku tu peke yake. Gĩbandĩ tu. Gĩbandĩ gĩaku tu peke yake. Andũ arĩa matahĩkaga me ngari-inĩ. Andũ arĩa matahĩkaga me ngari-inĩ marĩe macungwa. Ona nĩ matikananyue kĩndũ nĩ tondũ wa ndege ĩkĩũmbũka na ndege ĩkĩrandi. Na experience last time yarĩ njega mũno, andũ nĩ makenire mũno. Na andũ nĩ ta kũgeria mokaga gũtũgeria, ũndũ ũyũ nĩ possible. Na wĩrire twaigire ciugo citũ, nĩ tũgũtwara andũ na ndege, tũmahe Christmas offer. Na nĩ twamekirie atĩ nĩ twamaheire. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno thaa ici rĩ, andũ nĩ moke maigithie, kwĩna opportunity nyingĩ, kwĩna ũkũria mũingĩ mũno. Malindi nĩyo taũni ĩrĩa ĩrakũra na njĩra nene mũno tondũ wa tourist. Mĩgũnda ĩno nĩ red soil, no tũrĩme mĩanga, no kwĩna andũ maendeleo marahanĩka mũno kũu. Kwĩna athũngũ magũrĩte mĩgũnda makarĩma mĩrangi. Nĩ mĩrangi mũthũ nĩ ĩrekwo export. Kwĩna andũ maraka solar panel kũu, kwĩna andũ kwĩna tourist irakwo, kwĩna handũ haraigwo crocodile. Na na kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Malindi Airport nĩ ĩra extend tondũ nĩ nini mũno. Ĩra extend na hau mũgũnda witũ na hau rũgongo. Nĩ makona mũgũnda ũcio wa Malindi. Koguo nĩ opportunity tuonanĩte aigithia aitũ moke maigithie hamwe na tutembe nao na rũgendo hamwe. Koguo booking nĩ ngiri 25. Na nĩ limited. Koguo book na ihenya, na twenda gũcokeria ngatho andũ othe a US nĩ kũrũgama na ithuĩ na kũigithia na igithia othe me bũrũri wa Kenya. Thengiũ mũno Kamau. Ndacokia ngatho. Ndacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa TBT, ona nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe Ngai nĩ akũrutĩte kũraihu. Ngai wa muoyo kũrathime na ũngĩgĩe na mũthenya mwega. Ona inyuĩ taguo. Nao andũ makĩigithia rĩ makakĩrathimagwo. Marathimwo. Nĩguo. Na title. Koguo andũ othe matacainĩte transfer form cia Malindi Furaha Garden nĩ moke macaine. Nĩguo. Na nĩguo tũhote kũruta title. Tũgacokia ngatho. Gacokia ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tuma na Kamau wa Dhahabu Land Limited na